nanie kwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũheo Roho wake tũrathime twakũhoya tũrerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai haha hamwe na ithuĩ andũ atheru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya tũrerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai haha nanie kwenda kũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya tũrerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩwe tũikũrũkĩria irathimo tũiyũrĩrĩrio ngoro tũrathime twakũhoya tũrerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mwathani rĩu nĩ ihoya ritũ twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩtĩkĩre Ngai gũtũrathima na gũtũhe hinya mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twanyiha mbere yaku Mwathani tuoka Mwathani tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe nĩ tũkwenda kũhera mehia mairuka ciothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwenda kũhoya kwaũrwo Mwathani mĩrigo ĩrĩa ĩngĩgiria tũgũtungata rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twanyiha mbere yaku Mwathani na nĩgetha igongona rĩrĩ tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani rĩgũkinyĩrĩre mũtararĩko Ngai na nĩgetha nawe ũcoke gũtũikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku Baba nayo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkĩrĩrwo tũgĩkũgoca na nyĩmbo Mwathani ona tũkĩigua kiugo gĩaku nĩ twahoya gũtungatĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho tũrũgamĩte oro ũguo nĩ tũkuona mabuku maitũ gũcukũra kwa rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe karatathi namba 2 ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega twĩkĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai tuge ũũ ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka
na nĩ twĩkĩte matagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai ũkirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Nĩ tũkũnyitanĩra hamwe tũhoe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku na hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ na tunatũturanie kũgocwo gwaku. Ngai wa gũtũhonokia, Mwathani wa ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe. Amen. Nĩ tũkũũria tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kuma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani inyanya kamũhari ka mbere nginya 10. Gũcokerithia Maathani inyanya kamũhari ka mbere nginya 10. Na nĩtũgũthoma maathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ rĩ, mamenyagĩrĩrei mũmekage, nĩgetha mũtũre muoyo na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie, nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩ ũrĩ menyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩnyihie na akareka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, na ndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo, ona kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40 rĩ, ndũrĩ watũikia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkaimba. Tũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra na ũmwĩtigagĩre, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩegũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ twanda twa maĩ na wĩ ithima, ona marima mariku marĩa matherũkaga maĩ cianda-inĩ, ona irĩma-inĩ, na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi, na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomanga. Ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ na maguta ona ũkĩ. Ningĩ we wĩ bũrũri ũcio wĩikaraga
irio itekwaga ukahuna na nduri kindu ona ki ukaga kuo namo mahiga ma bururi ucio ni ma igera theri na ni irima-ini ciakuo nikuo ikenjagwo nawe ni ukariaga ukahuna na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega akuhete. Mwathani arathime kiugo giake. Tugucoka kurugama na iguru turorete mutharaba wa Kristo tumbure maundu maria twitikitie na witikio watumwo. Ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbu wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciru ni mwiritu wetagwo Mariamu wagire hu ni undu wa Roho Mutheru akinyarura nja Ponto Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka kiuma kuri aku akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kou oke guku acirithia aria mari muona aria makuite na ningi njitikitie Roho Mutheru na guo kanitha mutheru mukatholika na guo iguana wa andu aria theru na kuo kuoherwo kwa mehia na kuo kuriuka kwa mwiri na guo mworo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue. Nituhoe. Nitukuona ihoya ria muthenya wa umuthi ni muthenya wa kiumia wa itatu thutha wa utatu. Mwathani witu twaguthaitha ututhikiririe ni undu wa tha ciaku na witikire gutuma ate ithuĩ utumite twendage gukuhoya tugitirwo na tuhorerio mogwati-ini mothe na haro-ini ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Nituguthie na mbere na mahoya na mahinda maya nimo makuhoya Ngai na nigetha atuhe thayu. Ngai we kihumo gia thayu na we wendaga andu maiguane nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo ona hanini tugitire ithuĩ ndungata ciaku twenyihitie hindi ciothe oria tuguthakirikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe ira hinya uria wa mukuu itu wothe ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu. Ino niyo thara ya gatatu na niyo ya kuhoya Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witu wa iguru we Ngai mwene hinya wothe na we uturaga tene na tene na yo tuturitie ugatukinyia kiambiriria kia muthenya uyu utugitira umuthi na hinya waku munene na ndugatureke tugwe mehi-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu no utume maundu maria mothe turika mekwo taria we uriatha na ningi twikage maria magirire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tukirite uguo ni tukuheo chorus ya mahoya na nigetha tugie na mundu ungihoya ni tondu wa kanitha ahoye ni tondu wa bururi na ahoye ni tondu wa micii itu. Nie niguigua mugambo wa Jesu mwathani niekujita hariwe
Tuone Jesu Jehova muthingu ni thengio ni tondu we wi muhokeku Ngai ni thengio ni tondu wa tha ciaku nyingi Ngai iria urarekire itura iguru ria Daudi Jehova ni tondu ni witikirite itukinyira rucini rwa umuthi ngumo na ugocira gucokerera baba twathengira nyariri-ini ciaku Ngai tukienda gugutia Jehova tukienda gukwambararia kigongona gia tha tukiuga we wi Ngai awa muthingu tukiuga gutire na Ngai ungi iguru na thi otiga we tugutura twambararitie Jehova otiga we tugutura baba twambararitie kigongona gia tha no we tugutura tuinamirira matuko maria mothe tugutura muhuro wa riwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi kigongona gia tha ni tuoka mbere yaku rucini ruru tukienda gukunengera meciito muthamaki wakwa ni tondu we wiirwo ni tha awa muthingu twakunengera baba mecieno awa muthingu ni tondu watuheire no kireke tuikare kuo Jehova otorora tuhandire thiini wa bururi wa Kenya Ngai no guo ratuheire meci awa muthingu urareke kigongona gia tha tugie nginya na family ngumo na gocira gucokera wa muthingu twagutia ni undu wa ogeikaro kia umwe wa Kristiano wa agacarage Jehova ni tondu wa uria we mekete wega no kamakinyira utugi waku Ngai twahoya thina mbere baba na kumaikaria na wega waku Jehova twahoya thina mbere baba na kumatuga na kumeka wega wa muthingu na weka maya mothe ngumo na gocine ciaku Jehova ni turagutia ni tondu tukinerwega Ngai ni turagutia ni tondu ni urekete tha ciaku cikara iguru ritu Jehova na toguo wiki Jehova ni tuonete ugitutumira mana kigongona gia tha oturatumeire ciana cia Israeli awa muthingu ni ututumurire ithima tukanywa mae tukanyotoka Ngai na ni undu ucio ngumo na gocira gucokerera baba uratwira thiini wa Matthew chapter 7 King of Glory ate twekuonaga Jehova ate ona nyingi turikarika mirango yaku ni uri tuhinguragira Jehova nikio twoka kurikarika murango rucine rwega Jehova wetikire gutuhingura iguru ria rathimo ciaku Ngai ona makirio thina mbere na gutumiriria kigongona gia tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni turenda gugutira ona nyingi kanitha waku Ngai ni thengio ni tondu wa kanitha waku haria hothe waruma Jehova ni thengio Jehova ni tondu ona thengia gukura mirango ti mihingure Ngai ni urekete tugie na kanyaga gugutiaga ona gukwambararia ona hoya Jehova ni twakeneana baba makanitha mothe haria hothe mari rucini rwega witikire kigongona gia tha magiguthaitha haria mundu ari Ngai witikire kuigwa mahoya kigongona gia tha ona witikire magagukinyira ta mutarariko mwega mbere yaku Jehova na weka maya mothe ngumo na gocine ciaku wa muthingu ni thengio Ngai ona ni undu wa bururi witu wa muthingu ni twaneana president witu moko-ini maku na hinya Ngai ona munini wake Jehova wa Israeli o muthingu mutongoria ndangihota guthamaka utari hamwe nake Ngai ndaguthaitha Jehova etikira kumetongoreria ihinda riri Ngai tongoria president witu ihinda riri rituhite muno Jehova iguru ria murimo uria ugendeire baba bururi witu kigongona gia tha ona iguru ria economy ria gwita muno bururi witu Jehova ndaguthaitha tondu we niwe muinamuri wa ngoro Jehova kigongona gia tha witikire gukana gwitongoreria president witu Jehova ithe witu ciugo ciothe rirutaga na kanua gicumanaga na kuri we Ngai ona nigetha witikire kuhotanira bururi witu Jehova tutirigirigano ati wana tuhotanira bara nyingi Ngai ona ihinda ri Jehova no tukwihokete ukio tuhotanie kigongona gia tha iguru ria bururi witu na economy tukuinama Jehova we niwe wari ihinda riria muthamaki Jehova bururi wake ithe witu na mutu waragire kugurika Jehova hindi we
tuone kigongona gĩa tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twenda gũtĩĩra baba ũndũ ũyũ ũmwe Ngai wakwa, nĩ tondũ thengia bũrũri kũinama na ikonomi kũinama Ngai. Ndũrekete tha ciaku ciuma wa Isiraeli, ndũrekete wega waku ume igũrũ ritũ kĩgongona gĩa tha. Nĩ ũtuĩkĩte Ngai mũtwendi, Ngai mũtũina mũringoro Jehova. Nĩkĩo twagũtĩĩra ũndũ ũyũ mahinda maya kĩgongona gĩa tha. Tũgũthaitha igũrũ rĩa mawĩra marĩa baba mainamĩte ihinda rĩrĩ Ngai. Kwĩna kambuni nyingĩ ihingĩtwo Jehova na andũ aingĩ makaga mawĩra kĩgongona gĩa tha. No ĩndĩ Ngai wakwa ndagũthaitha nĩ tondũ ũratwĩra we nĩwe Jehova Hosenu, atĩ we nĩwe Jehova provider kĩgongona gĩa tha. Ũratwĩra you are God of more than enough my Father. Ndagũthaitha igũrũ rĩa ihinda rĩrĩ kĩgongona gĩa tha, ihinda rĩrĩa andũ aingĩ magĩte mawĩra Jehova, ũka Jehova ũtuĩke wa kũmainamũra ngoro Ngai, nĩ tondũ we no ũrarĩ na mũtumia ũrĩa ũratigĩtie kamũtu marĩa tukomwe makue Ngai. Jehova ũroka ũraihũria ndigitho yake mũthamaki wakwa. Ndagũthaitha rũcinĩ mũgoka ũihũria ndigitho ya andũ aku Jehova, na nĩgetha matigatuĩke kũhũta kana kũnyota Ngai. Omagatũmĩrĩrio mũthenya tũkwĩhoke na gũtũgweterera Jehova, na igũrũ rĩa gũgweterera Jehova nĩ twĩ nĩ tũgũkuona Ngai. Hĩndĩ Jehova ũke baba na wĩtĩkĩre gũcokia ngoro citũ hinya na thayũ baba. Weka maya mothe ngumo na goci-inĩ ciaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Jehova, nĩ twanyiha mbere yaku Jehova. Ithe witũ kĩgongona gĩa tha tũkĩrora wiki na twarora Jehova, twamĩkomiti moko-inĩ maku me hinya Ngai, atĩ Jehova ithe witũ ona kuonana rĩngĩ Jehova no moko-inĩ maku Ngai. Ũngĩgatũcokia thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova no tũgacokia ngatho Mwathani. Ũngĩkareka tũke tũkũgoce na tũgũtĩĩa rĩngĩ no tũgakwĩra nĩ wega Jehova. Nĩ tũrĩ ngoro nyingĩ nĩ inyotete na nĩ ihũtĩtio nĩ kiugo gĩaku Ngai. No ĩndĩ Jehova nĩ tondũ ugaga we ndũĩkaga maũndũ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũrenda Jehova, ĩndĩ wĩkaga baba kũringana baba na wendi waku Ngai. Ũka baba nĩgetha Jehova wĩke kũringana na wendi waku ona rĩu Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ithe witũ twakũnengera arĩa othe marwarĩte mahinda maya Jehova, na tondũ nĩ tũĩ kũgetha mĩtũnda we nĩ ũhonanagia kĩgongona gĩa tha. Wĩtĩkĩre kũhonia arĩa othe arwaru Jehova, arĩa othe Ngai witũ maragira ihinda iritũ Ngai wakwa. Wĩtĩkĩre gũka na gwĩka wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Jehova, na weka maya mothe ngumo na goci-inĩ ciaku baba. Nĩkĩo twanyihia magũrũ-inĩ maku baba, tũigana ma nĩ wagĩrĩire na wewe Ebeneza. O wega-inĩ waku na wa mũrugwo Jesũ Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Amen. Thank you nĩ tondũ hau tũkinyĩte mahinda maya nĩ tũkwĩharĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkũria Grace Voices matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ ũguo, tũgoce Ngai nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario wenyirio Ngai wa ngai ciothe, wenyirio Ngai wa ngai ciothe, wenyirio twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe, ũrũgĩrwo wenyirio Ngai wa ngai ciothe, wenyirio baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩte, baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩte, baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩte. Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩrĩa kũrĩ Ngai,
Mena hoyo umuthi tukienda gugucokeria ngatho gugutia muno ni tondu ithe itu amatu-ini ni turagucokeria ngatho ni tondu wa mahinda maya makuigua kiugo yaku ithe itu amatu-ini kigongona kiama ni twetia hinya waku wa roho mutheru nigetha kiugo giki mwathani nguthi gukiheana Jesu mwega gikinyere ngoro cia andu aku ithe itu amatu-ini ndahoya muthamaki roho waku mutheru ndahoya gutongorio niwe ithe itu amatu-ini iguru rigie maundu mothe Jesu mwega gitwirathimire Ngai murathimani Jesu mwega utuonekanire baba mwega na mutugi na ni thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Owe Jehova Ngai ndumba yakwa ya ihiga owe uhotithagia moko makwa muruire njara ciakwa ugaciruta ndathano owe munjiki maundu mothe motugi tiga kuona barathi wina gipamba Ngai ni akuhete urutithia wira uhutithia mae uhingure njira turige mulimo uroge wairia umamenyane nawe mwitore ni thano tugi munyitereri jataitire ciagwa ingĩkĩmakio nĩkĩ we ũrĩ mwena wakwa kĩrĩa ndĩnakĩo mũthĩ kĩhũthĩre wĩgocirie tiga kuona mbarathi ĩna mũkwanjũ Ngai nĩakũhete urutithia wĩra uhutithia mae uhingũre njĩra tũringe mbũrĩ ũrĩa ũngĩ wa iria mĩaka mũgwanja ngĩtungata nongoreirie kĩrathimo na ndigana kwĩgwatĩra ona giginyanĩte ũguo no ndingĩagĩkuire ngoro ndetĩkĩra gũtungata o nginyagia ndĩgwatĩre ngĩra niĩ ndabataire tiga kuona mbarathi
wena mokwajo Ngai nĩakũhete ũrutithia wĩra ũhutithia maĩ ũhingũre njĩra tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria ũndũ ũmwe niĩ ndĩramenya bare no ndikweherera tondũ nĩ ndĩramenya ndĩragerera mwaki-inĩ na ngiumĩra mũrĩmo ũrĩa ngũkorwo ndĩmũtorania tondũ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ tiga kuona mbarathi wĩna mũkwanjũ Ngai nĩakũhete ũrutithia wĩra ũhutithia maĩ ũhingũre njĩra tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Bwana asifiwe. Praise God. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Kariuki na makĩria ya ũguo nĩhonokete. Kristo wa Ngai nĩaikarĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩro kĩa mũci wa matu-inĩ. Ngenaga nĩ kũmenya nĩ gũcagũrwo ndacagũrirwo gatagatĩ ũrĩa ndekĩte wega ti ũrĩa ndathiaga na mĩthiĩre yagĩrĩire no nĩ gũthurwo ndathurirwo nĩgetha ngatuĩka mũgai wa muoyo twakinya mũci ũcio wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũgũthiĩ straight kwĩ maandĩko marĩa mathomwo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko marĩa twathomerwo me thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 8. Gũcokerithia maathani 8. Mwathani arogocwo. Mararia ũhoro wa ciana cia Isiraeli mahinda marĩa marutirwo werũ-inĩ. Bwana asifiwe. Mahinda ma mĩaka 40. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ inyuĩ mũikare mũnyitĩtie maathani makwa kana mũnyitĩrĩire ũhoro ũrĩa ndamũrutire na mũtũre mũthingatĩte maathani marĩa makwa maandĩkĩtwo. Bwana asifiwe. Maandĩko makathi na mbere na kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ hau kĩanda atĩ ndamũrehereire mĩrimũ nĩo ndiarekire mũkue. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ndarehe mĩrimũ ndarehire nyoka ya gĩcango nĩgetha wothe wacũthĩria gĩcango kĩu akahona. Koguo mĩrimũ ĩno ndĩamaninaga. Bwana asifiwe. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ ndacokire mwahũta ngĩmũhe mana irio iria itarĩtwo nĩ maithe manyu hau kabere. Bwana asifiwe. Ndiũĩ nĩ ng'aragu ya nakũ twanakorwo tũkĩgerera thĩinĩ wayo. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ twanakorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani arogocwo. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai okaga na njĩra ya mwanya. Bwana asifiwe. Tondũ ng'aragu ĩrĩa ndĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ tiguo mwĩroreri wakwa arĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. O mũndũ nĩ arĩ ng'aragu yake. Bwana asifiwe. No akĩmera atĩrĩrĩ ng'aragu ĩyo rĩ ndokire ngĩmũhũnia na mana iria itere. Koguo Ngai egũkũhũnia kana egũkũnyotara kana egũkũhe kũringana na ng'aragu ĩrĩa wĩnayo. Bwana asifiwe. Maandĩko magathi na mbere na kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 40 rĩ atĩ ndiarekire magũrũ manyu maimbe. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ rĩ nĩ tondũ wa gũkĩhang'a rĩ nĩ tondũ wa gũkĩambĩrĩria biacara cikĩgwaga rĩ nĩ tondũ wa gũkĩambĩrĩria mawĩra ũgĩbutagwo rĩ Ngai ndarekete magũrũ maku maingĩ. Ngai ndarekete ũkue ngoro kana wage mwĩhoko. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Mwathani arogocwo. Maũndũ gatagatĩ ka maũndũ macio ũgereire gatagatĩ ga gũthinĩkanio kũrĩa ũthinĩkanĩtio gatagatĩ ga kũnyararwo kũrĩa ũnyararĩtwo Ngai ndarekete ũkue ngoro na ndarekete ũtiga. Maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndamũreheire maũndũ maya nĩgetha ndĩmũthime harĩa mũnjigĩte thĩinĩ wa ngoro cianyu. Bwana asifiwe. Ndamũreheire maũndũ maya nĩgetha menye ngoro cianyu cinguĩte atĩa. Maũndũ mangĩ mokaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mokaga Ngai oĩ nĩgetha one wĩtĩkio ũrĩa kana ũrĩa ũmwendete. Jesu anenehe. Nĩ tondũ kwanakinya hĩndĩ mathĩna maingĩha gũkagĩa na atarani aingĩ gũkagĩa na njĩra nyingĩ no tondũ we nĩ wĩhokete Ngai rĩ githĩ ndũgũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai. Nĩkĩo maũndũ maya mokaga nĩgetha tũthimwo
haria tukinyitie wendo witũ na Ngai. Bwana asifiwe. Maandĩko maranjĩra wega atĩrĩrĩ atĩ mũciari rĩ ũrĩa ahũraga mwana rĩ nĩgetha mwana ũcio amũrũnge rĩ ũguo noguo Ngai witũ atwĩkaga. Ugo niguo Ngai witũ atwĩkaga ũkareherwo mĩrimũ no mĩrimũ ĩyo ndĩũkĩte nĩgetha ĩkũnine. Bwana asifiwe. Mĩrimũ ĩno ndĩũkĩte nĩgetha ĩkũrute wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Yũkĩte nĩgetha kũgĩe na wĩira wa rũciũ. Wona mũndũ mũngĩ mũrwaru kana mũndũ ũragera hatĩka-inĩ ũkamwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhatũranaga, nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie, kũrĩ arĩa makũnyita maathani make na mamanyite biũ na meke kũringana na ũrĩa maroiga. Bwana asifiwe. Koguo kiugo haha nĩ kwĩhoka Ngai na kũrũmĩrĩra maathani make na gũikara ta wendi wa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ maũndũ no maingĩ mũno magũtũruta wega-inĩ wa Ngai. Maũndũ no maingĩ magũtũma tũkue ngoro na tũtiganĩrie. No we wĩtĩkĩtie Ngai, we ũĩ kiugo kĩa Ngai, we ũĩ kũmatha Ngai, ona mariũkaga magatiga ũrũgamĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ eranĩire na nĩ kũrĩ maũndũ atwĩrĩire. Twarĩkia gũtuĩkania rĩ, twarĩkia kũrũa mbara ici rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ manene. Maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ hau kĩanda atĩ nani nĩ ngamũtwara bũrũri ũrĩa wĩ iria na ũkĩ, bũrũri mũtarĩagaga gĩa kũrĩa na kunywa makũu rĩ nĩ mahiga ma ngũrũndi. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũkarĩo nĩ thĩna ona ũrĩkũ. Gwakinya nĩ financial Ngai nĩ arĩ providaga. Bwana asifiwe. Gwakinya nĩ mĩrimũ ũkaririkana nĩ kũrĩ na nyoka ya gĩcango. Mwathani arogocwo ĩrĩa tũhetwo nĩgetha tũcũthĩrĩrie. Gwakinya nĩ ng'aragu ũkamenya nĩ kũrĩ mana kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na mana kwa Ngai na Ngai ndarĩagĩra ciana ciake kĩndũ. Bwana asifiwe. Rekei twĩhoke Ngai na tũmwĩrĩgĩrĩre nĩ tondũ wona twamwĩhoka na twamwĩrĩgĩrĩra na matitherũ maũndũ marĩa mothe tũrĩhoyaga nĩ arĩtũheaga, na maũndũ mothe marĩa twĩriragĩria marĩa mothe wonaga me maritũ. Mona werwo nĩ mũndũ atĩ rĩu mũndũ angĩũka kwĩre atĩ by Sunday nĩ ũgakorwo na mirioni 1 ũngĩamba kwĩyũria mũndũ ũyũ araiga atĩa mirioni 1 rĩ na ndacũthĩria kawĩra gakwa rĩ ũkona hau akirĩ na njĩra. Mwathani arogocwo. Wagaria gũcaria kũrĩa njĩra ĩngĩgerera ũkaga. No we wĩtĩkĩtie Ngai, we ũĩ atĩ Ngai nĩ atumaga njĩra ũgetĩkia ũkaiga. Ũngĩkorwo nĩ uge wa Ngai maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nathoma maandĩko mangĩ me thĩinĩ wa Danieli 10. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa Danieli ahoire Ngai, tũtumĩte kiugo-inĩ tũrĩ o kiugo-inĩ. Mahinda marĩa Danieli ahoire Ngai thikũ 21 enyereketie agĩthaitha Ngai. Bwana asifiwe. No Danieli agĩkinya handũ akĩhana tanoga nĩ gweterera na akĩhana ta kwegega. Ngai akĩmũtũmĩra mũraika akĩmwĩra Danieli ndũkae kũinaina ona ndũkae gũtebeba nĩ tondũ mũthenya wa mbere ũrĩa wahoire Ngai, mũthenya ũcio wa mbere nĩguo Ngai aiguire mahoya maku. Mũthenya ũcio watire Ngai mũthenya wa mbere nĩguo akũiguire, na rĩu nĩ okĩte gũgũcokeria mahoya maku. Mahoya ma Danieli mahingĩrĩirio rĩera-inĩ nĩ ngoma cia rĩera-inĩ, no Ngai agĩtũmana nĩ makinyĩte. No Ngai agĩtũmana maroho macio mothe makĩhotwo na Danieli kĩrĩa ahoete. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ tũhoete kwa ihinda rĩigana atĩa, ndiũĩ tũrĩrĩte kwa ihinda rĩigana atĩa, ndiũĩ tũkuĩte ngoro kwa ihinda rĩigana atĩa, tũhoete ũndũ ũmwe kwa ihinda rĩigana atĩa. No mũthenya ũcio wahoire wa mbere, mũthenya ũcio wahoire rĩa mbere, Ngai nĩ aiguire mahoya maku. Mwathani arogocwo. Koguo kiugo nĩ twĩyũmĩrĩrie tũthiĩ na mbere na gũikara ta wendi wa Ngai, twĩnyihĩrie Ngai, twende Ngai nĩ tondũ Ngai ũngĩkorwo nĩ tũmwendete na nĩ tũmwĩrĩgĩrĩire gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgiria eke maũndũ marĩa atanyĩte gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamwĩhoka nĩ gũkorwo Ngai hamwe na ithuĩ na twamwĩrĩgĩrĩra nĩ egũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩngũka Jesũ njũke harĩwe, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩega kĩa mahinda maya tũrĩ na nĩ kiugo kĩa goro mũno.
Ngai akũrathime mũno Jane tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na nĩ tondũ ona wa gũtũrehera ndũmĩrĩri ta ũrĩa Ngai ekwendete tũigue atĩ tũmenye atĩ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ arĩtũtiganĩria ona tuona tũragerera werũ-inĩ ona twahũta tũririkane nĩ arĩ na maana atũigĩire. Nĩ ngwenda kũria tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũheane mĩhothi itũ o tũgĩthia tũrĩkĩrĩirie. Tũgame na igũrũ. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ ho Ngai. Nĩndũinagio nĩ maũndũ, kano ka guoyohio nĩ mo. Gũtuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũnene ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ ho Ngai. Nĩnduinagio nĩ maũndũ, gũtuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũnene ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ ho Ngai. Nduinagio nĩ maũndũ, Jesũ witũ gũtuĩkanagĩria ũgĩũka Jesũ. Kĩi tũhoe. Nĩ twakũgatha Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũkũhoire wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ Mwathani, na nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ tũkũgocete, nĩ tũkũhoete Mwathani, ona ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twaigua kiugo gĩaku Ngai. Twenda gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ watwarĩria na njĩra njega mũno Mwathani, na watũmĩrĩria tũtikae kũmaka na tũtikae gwĩtigĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Gũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa ũmwe witũ gũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, kwenda kũmambararia moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha tha ciaku Ngai iria itarĩ mĩhaka cimakinyĩrĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona wega waku umage igũrũ rĩao Ngai ithe witũ wa muoyo. Thank you Mwathani tondũ ona wa Grace Voices merutĩire Mwathani, ona arĩa mararekodi wĩra wothe tũraruta Ngai, thiĩ ũkĩmarathimaga na ũthiĩ ũkĩmaririkanaga, na Mwathani Ngai ũthiĩ ũkĩrekaga makũrekererie mĩtũrĩre yao nĩgetha nayo ũtuĩke Ngai wao. Thank you nĩ tondũ ona wa Women of Faith arĩa megũtungataga mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ twahoya tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani. Mwathani maririkane amwe nĩ atumia anini mũno mena ciana mararera, ĩtĩkĩra kũririkana mĩciĩ yao, ũririkane ciana ciao, ona ũririkane athuri ao Mwathani. Iki nĩ gĩkundi kĩnini kĩrĩa gĩkũmarepresentĩte Mwathani, ona arĩa angĩ matarĩ haha wĩtĩkĩre kũmaririkana. Twaririkana Kristiano othe agacarage harĩa mangĩkorwo marĩ magĩtwĩrorera Mwathani, onao wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Twaririkana athuri a kanitha Mwathani, twaririkana leaders aitũ othe Ngai Mwathani, ona evangelist witũ nĩ twamahoera tha ciaku na wega waku. Twaririkana ciana citũ cia Sunday school, ona teens Mwathani othe ũmaririkane na ũmeke wega. Twaririkana area dean witũ Mwathani, ũrĩa ũkoragwo agĩtungata kanitha ũyũ, tũgĩtungata rungu rwake Mwathani, ĩtĩkĩra onake kũmũrathima na kũmwĩka wega Ngai, ona kũmũheaga hinya waku mahinda me mothe. Na rĩu Mwathani nĩ tũrĩ na kĩndũ twahotha
itikira gucio moko-ini maku igithio tungata-ini wa wira waku cirathime Ngai ithuĩ twaria maruta mwathani na arĩa mataimo maririkane no marathime tukiumagara mwathani tweneana moko-ini maku turathime no twĩke wega no tukihoyaga nĩ tondũ wa bũrũri na kanitha waku Ngai ona tukahoya mwathani Ngai wĩtĩkĩre gũkana nĩgetha tũhonerie mũrimũ ũyũ wĩ bũrũri-inĩ witũ na nĩgetha tũhote gũcokereria mawĩra maitũ ta mbere ona makĩria tũhote gũcoka ciũngano-inĩ ciaku ithe witũ wa muoyo umagarani hamwe na ithuĩ tũrathime no twĩke wega na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani twahoya twĩtĩkĩtie ona ningĩ twacokia ngatho wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai ona yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na hingo ciothe amen. Ngai amũrathime na amũikarie ona mwende kĩ tũheo rwĩmbo nĩgetha tume. Ngai ũrĩ mwega, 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 ndakũgooca tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ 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 mwega, ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkai muone tondũ nĩ mwega, ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Ngai ũrĩ mwega, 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 twagũtĩĩa tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, twamararia tondũ wĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na honio wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, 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 ũgarũrũke.